Thank you so much, Mary Lincoln na Charles King'ori. Ngai niarumitie makinya maito gatho nyingi we wanyitanira na ithwe tugithathaiya Ngai nene tuma na ihinda riega muno makiria. Ngai arokurathima arethanya na ndeke 39 kaide gaka tunyitanira na Pastor Faith Mbogua nijitagwo waboyo wa Jehia. Pastor Faith ngokora gituhe kiugo nigetha tugithie ndainire rege tukorwo tukigosha mwathani. Karibu sana Pastor Faith. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Amen. Amen. Tamu wakongi uyu. Ndakwira ni tamu wakongi. No Ngai ni mwega. But we thank God for an opportunity. All the glory and honor to the name of the Lord. Amen. Ngagikenera mwathani ndio wa mahinda maya. Yes. Shika hapa you do what party or something. The necessary. Yeah, do the necessary. Ngakenera mwathani ndimuhonoku. Mwathani ni anduritie. Yes. Na no ndiramutungatira no ndiramuhunjia ucio wanjiteire wira uyu mwega ngagikena ni undu wa what we call grace tondu maundu maya tutikaga na intelligence kana intellect no twikaga ni undu wa the grace hinya wake niguo tuhotithagia na nikio kirikano kirauga ti undu wa hinya ti undu wa kana uhoti no ni undu wa roho wake mutheru. Yes. So roho mutheru no yo tuheaga no yo tuteithagia to walk in grace na gutuma kiugo giake gituike ya reality to us. Koguo ngakira mwathani ni wega muthe ndirenda kumiriria andu. Yes. Na uhoro uria twiraga Ngai our Father. Kirikano kirauga ati twitanaga Abba Father na twetana Abba Father na ake roho mutheru akaruta wira thiini witu ati ithu tureta na Abba Father ni matitheru turi ciana ciake. Ni kuri hindi maundu maingi haga especially tari uguo gukoretwo na uncertainties kana maundu marekika tutiramenya what is going to happen tomorrow. Yes. Tari uri indo nyingi cihaicite nona tari maguta mana haisha ni kuga kindu giothe ni giathie iguru. Riu ugakora atiriri andu aingi kwina stress kwina strains iria tureta strains no ngirora wega hindi ria Ngai anahe andu kihuruko amaheaga kihuruko kia riri kia muturire wa thino ni kuri gukorwo tari Pastor Levi we ni uwi Ngai na bado to kumenya Ngai we wi pastor no ni hari gukorwo ni turahunjia na ni tuwi Ngai na ni hari kuheo kihuruko. Tari ungirora kihuruko kiria gikoragwo thiini wa Deuteronomy 28 kia addressaga muturire wa thino. Yes. Nona kihuruko kiria ndirari uhoro wakio kiria Ngai atuheaga nginya turi bururi-ini Ngai ni aranagira uhoro wa andu kuria wega. No tha ici ungirora wega most of the people ni mara strain in one way or another. Yes. Tari ungithoma Deuteronomy 28 irauga ati ni tukarathimwo tukiumagara tugicoka uyu ni muturire wa guku thi ni tukarathimirwo ginya kinandu gitu gia kumanda mandira mutu kurathimwo ni mahiu maitu kurathimwo ni mithabibu yitu Ngai akaria maundu mega ma guku thi no tha ici matuku maya turatura kwina maundu tureta a lot of uncertainties. Aya ni urathi uguo na bara nduramenya kana matatu iria uingirire waikarania na mundu wina covid kana ni egukugwatia ni urathi uguo na bara nduramenya what is going to happen. Taru kwina andu nginya biashara ciao ni ciagwire angi magituika retrenched makiehera mawira-ini oro uguo. Taru ngirora industry ta cia hospitality industry cia hospitality riu ni ta mikawa na kuri andu mathiaga gwikenia ungirora chain iyo ukorete ati mikawa ndira operate wega. He muthenya turaikarite thi tukidiscuss na mundu tukeranda mikawa hingitwo ri ni kuga waiter ndari na wira urio thambagia mukawa ucio ndari na wira murimi urio ureha usupplyaga nyanya thiini wa kundu kuu ndari na wira waiter uyu kuria ringi atigaga mwana daycare mwana ni amweheria agiikare nake tondu ndakiri wira arathie nona riu circulation ya mbeca ugakora hospitality ni rahutie kundu kuingi muno. All these uncertainties ni citumite andu aingi muno mone kai Ngai ekuraya muno. This is what I'm talking about. Ono kihoya ri ni urahoya yes no Ngai ni aroneka te kuraihu muno. Urahoya ta mutugo. Ta mutugo tondu no nginyagio hoe. Riu koguo na tukihoya ri
tukaga relationship na Ngai witu tariu ni ukoraga muthuri na mutumia rimwe magiikarania na maraikara nyumba imwe na magakomoreri umwe no matire na relationship tondu ni kugeire maundu gatagati kao riu andu aria mamenyaga andu aya matikoragwo me hamwe ni thingo cia bedroom yao icio koro no ciurio no cirute wira no ciuge uria mekurumanite utuku no makiuma bedroom makehura miromo na korwo ni muhunjia na mutumia wake muhunjie kurugama hari uge my sweetheart my honey no thingo ni ciramenya it is not true riu ri ithue ni undu wa uncertainties iria cikoretwo ciri kuo na a lot of strains ni ukorete andu ni magite relationship na Ngai wa matuine but I'm here to say this that he is our father reke relationship ito ndikore hindi ria tuhoyaga tukauga atiriri our father in heaven hau niho ndirenda twariririe our father in heaven eheria hallowed be your name our father in heaven hindi ria turauga uguo ni kuga atiriri twina ucamba ati uyu ni baba witu hallelujah twina ucamba ati ni baba witu ni kuri hindi twanathie kwi mababa maitu ni undu uria tukumuthuranite nao ukamwita tu baba but there is no relationship this morning doka kuga atiriri reke uncertainties iria cikoretwo ire kuo citikeherie relationship witu na baba tondu hindi ria turamwita our father in heaven ne kuga ati as we pray we must have the confidence of what we are through Christ Jesus. That is why Jesus say we call God our father. Hallelujah. Koguo ri ithue nima ni guthiete maundu maingi no ni atiriri ni baba witu na ndari aracenjia ni kuri mahinda tariwo nawe Pastor Levi ni njui ni ugutwira kuri mahinda waneterera Ngai akwire undu uri thine wa situation fulani ukahoya ukehinga na Ngai ndararia iguru rikirite oro uguo. I am here to say roho mutheru no araruta woira hindi ria turauga Abba Father akaruta woira ici ni ciana ciaku Ngai akaruta wira agekira yani nita gwikira ekagira muhuri ati hindi ria turathie kuri Ngai witu ni baba witu na ndego tukana ni aratuigua no gukorwo iguru ni rikirite no ni atiriri he is still our father hindi ria turamwita our father maundu maria maturigiceirie matigatume tuone atiriri kai twatigire gutuika ciana ciake ni gukinyite handu andu makehangira nginya makona kai Ngai atatuire the God of miracles ucio wetagwo ni Musa agaturania iria hau makionaga rucini ruru muthuri wakwa njirire atiriri tamaka kirikano kirauga atiriri ati hindi ria Jordan yaniarire thu cia Israeli ni kuinaina cia inainire Ngai ucio wa ihinda riu aronekana ta atari kuo but I am here to say he is still alive ndari aracenjia tukihoya tukiuga our father tutikariganirwo ati ithue turi ciana cia Ngai na Ahibirania 4 kamuhari ga 16 gakauga atiriri na ithu tugithie mbere ya Ngai ri ni tuthie twina ucamba ungithoma Bible ya githungu irauga let us therefore come boldly tugithie mbere ya Ngai tuthie twina ucamba niki tondu we have obtained mercy ni tuiguireirwo tha nima kwina uncertainties no ni atiriri we are still sons na ni tuiguireirwo tha tutikariganirwo guo tondu twariganirwo guo relationship itu na Ngai uyu ta ni tutige twambe tuherie muno horo wa kuga Ngai fafa this is where I am our father twate relationship itu nake I tell you we shall miss out na ndirenda njugi atiriri ona Jesu Kristo ri hindi akinyire hindi ya uncertainty hindi ria hoyaga eharia Gethsemane wakinyite hindi agekora ni arahoya against what he came to do no kete gwika atia okite gukua mutharabaini no ihoya riake riari ririku baba njehererie gikombe giki gikombe kiari kiriku kwambwo mutharaba iguru niki giatumaga hoya uguo tondu ni gwakinyite handu akona baba ekuraihu na nikio nginya athie mutharabaini akinyire handu akiuga Eloi Eloi lama sabachthani ni kuga baba wandiganiria niki hallelujah no ni atiriri
Ngai ari iguru no aumburite hindi ria Jesu ari hindi ria abatithirio haria Jorodani ari iguru akiumbura this is my son uria nie ngenagio niwe Ngai uguo ciugo icio augire iguru riaku ona gwakorwo kwina uncertainties itire iragaruruka he is still our father eke pastor Levi atwire kaundu nigetha tuke tuthiete uguo Hallelujah. Amen. Our Father. Our father That is a powerful message. Tondu mundu wina baba ri ndahana utari baba. niguo Mundu wina baba ni amenyaga ona riria araremwo baba ni aguka na baba ni akumuteithia. No horo ria twina kirigiro kinene naguo na twere andu a Ngai ni atiriri. He kiugo ona kiraniro eranire. Akirira ciana ciake. Ati ndire hindi ndiri mutiga kana ndiganirwo ni inyui. Na riria roigo uguo ti kuga ndukuhutukira. Tondu kiria kirageria kuinainio kuri ciana ni kindu gigwitwo witikio. Uria baba arenda tukorwo naguo tondu niguo njira yake. Uguo horo wa baba witu wa matuini ni uhoro wa gutuhe umiriru. Nawe muthikiriria witu no gukorwo ni urahutukira undu wonete nduma. No baba roiga ndari hindi ya gugutiga kana ariganirwo niwe. Kota ukorwo ringi andu othe ni urona magutigire ona no kora ndrodi ru arugamite ona kuvuria kanyire. No baba ri ni aguka no kaga gucenjia maundu tondu ciiraniro ciake ni ati ndire hindi ngumutiga kana ndiganirwo ni inyue. No ngicuria ni ukuona ta riu thino tugura uwe Pastor Faith thino ina nduma bio na nduma yokite ni undu wa maundu matiganite. Mundu ni aravutirwo wira, mundu ni mukombori, mundu ni muciari. Riu akona nduma na akona ta kinyete muico. No mandiko muigaga ati muico witu nikio kiambiriria kia baba. Niguo uguo ndugakue ngoro muthikiriria witu tugithie na mbere kwaririo na kuigua horo wa baba reke witiki wakwo twike revived kumenya ati andu othe no magutige na andu othe no maguthengere no baba witu wa matuini ni atwirire ndagututiga na nikio kirigio kiria tukiri nakio. Thank you, God bless you. Amen. Amen. Na matumia ni eraga ciana ne guka kwira baba wanyu ni ameraga uguo riu tura discuss uhoro uyu gukuthe so aikoro wa gukuthe ni atigiritwo uguo baba itu wa iguru. This is the thing ona Jesu akiuga atiriri ati gutiri mundu Pastor Levi ndungihoyo mugate ni Owen umuhe ihiga uguo niguo Jesu augire. Of course Bible ndikiandikite ati Pastor Levi yugite baba yugite ati baba wa guku thi ni ahoyagwo mugate akahe mwana mugate no ndamuheaga ihiga ayetio kiunguyo ndaheanaga nyoka aheanaga kiria aheanaga thamaki kiunguyo. Jesu akiuria atiriri angikorwo mababa mathi ni makoragwo mari ehokeku ri na niguo mari oru ri baba witu wa iguru na nikio ndirauga atiriri in this uncertainty ni twambe tutige kuona Ngai rimwe Ngai ni onekaga ekuraihu ta ni tuthie kuri we our father he mutumia uraheire wira arangenia muno erirwo enaga condition fulani nawe mwenyewe araheire wira ucio uranjaka muno ndikiwe kana ni aragithikiririo muthi aranjirire ati aheirwo medication fulani akiamua ndeguthi na mbere na medication ino tondu athi na mbere nayo ni medication ino ri ni rigiragia fast tondu no nginyagia ri riu aranjirire kaundu very interesting aranjirire nie toria kana gathiaga gakanyita baba wao maguru nona gore kana gokaga gakanyita ithe maguru gakarega kwehera hau erire Ngai nie ndoka kuri we takana kau gokaga gakanyita ithe maguru kungirokinya ni gukua kana ni guthia atia no ni ici ndawa ndiguthi na mbere nacio na aranjira ni atiganire nacio tondu we ni mundu wa mahoya koguo akorwo ni guthi na mbere nacio tondu ni ndawa cia lifetime ni kuga ndari fastaga na akigwa ni egutwika limited now no na ndathire kuri Ngai rimwe ndiramwira atiriri rimwe kwi hindi tuthiaga ukona Ngai ekuraihu but when we approach him as a father no wonaga atari kuraihu muno na nikio rakora nginya ihoya ria mwathani riugaga our father in heaven retiugaga God our father in heaven so when we are talking about our father ni kaundu very intimate intimate ni kuga ni kaundu kuhiriirie muno aya hindi ria turauga our father ri ni kuga atiriri ithui ni tuwe turi ariu ni tuwe turi ariu na hindi ria urahoya ugethikiriria surely do I feel like I'm a son to the father tondu riri a son ni amenyaga kiria baba enakio na kuguo hindi ria athiaga kuri baba tatiga thome kaundu nyandikite ha a son only requests
what is rightfully his. Kindu kiria baba ena kio ri ni kia murio. Koguo ngithi kuri baba ndigũthiĩ tarĩ begging. Aca ngũthiĩ, yes, tondu a son is a heir. Na gũtirĩ kana ka neighbor kangĩũka gete mũthuri wakwa baba tondu tigake. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, whatever a father has also belongs to the son. Koguo hĩndĩ ĩno tũrera baba atĩrĩrĩ, Abba Father, baba nĩ kuga kĩrĩa wĩna kĩo rĩ nĩ gĩakwa. Koguo rĩ niĩ ndigũthiĩ kũrĩ baba as a beggar. Tondu riri gukinyite uncertainties ici ri cikarehe mathina maingi such that most of us tutirarivia Ngai. Kurivia Ngai ni gitio kiho kia mwanya kirehaga worship. No riu kindu kiria kiho ri, we are dreading God. Dreading God. Ungi dread mundu ni kumurira umuragira. Ni ta Isiraeli hindi ria merirwo ni Ngai atiriri, mwetheriei matuko maigana matatu na ninguka kumucerera. Kirikano kirauga atiriri, hindi ria Ngai okire kumacerera maiguire saini ciake magititimura na morite. So there was no deep connection yao na Ngai. Na nikio kirikano kiugaga atiriri, Musa nioe njira cia Ngai, migendere ya Ngai ni amiui, no Israeli, ciana cia Israeli cioe mawiko. Nona mawiko, mundu wi migendere ya mundu ne mundu ngihota nginya kumenya thiri ciake cia thiini. Koguo hindi ino tureta baba ne kuga nake Roho Mutheru ucio rutaga wira ni eguthie atuyire aturutire thiri iria ci meciria-ini ma baba no ke atuguuririe na ari korwo thiini wa uncertainties ici irathie na mbere no twapie kuri Ngai tugathie mbere yake with the attitude of a son. Twathie with the attitude of a son, we shall not dread. Ne tukumenya atiriri, no ndimwire umuthi nage kuhingio umuthi no ti ati baba ndanaigua no naga gucokia kiu ndireciria nikio kihinyiriirie baba ni aramenya kiria kinjagiriire umuthi. Koguo kiu kinjagiriire umuthi no ekurehe. I am here to encourage you this. Gutiramakania what is going through. As long as God is your father, you do not beg. As long as God is your father, you do not dread him, but you revere him. Koguo amurivia ri oapiaga mbere yake na njira ya kumwitigira. Kumwitigira ukamuhe gitio. Kurivia ni kuga ati riu kurivia reverence. Gitio kiho giukanaga tu tikia emotions. Ni gitio nginya gia gucaria niki kiwendaga nigetha njike. You get what I'm saying? Umuthi nguiguite mundu he wakinjira atiriri, he kairitu gakwa kanjui biu na ni gakoragwo gathomete wega muno. Kuko kairitu gaka ri ona nikamenyaga what to do nigetha theke. Ona hindi ria ndethe muno ri nikamenyaga what to do nigetha ku make sure ni ndakena. Na ndikonete kau kairitu ni gathomaga muno nginya psychology yakwa. Na nikani approachaga na kiundu itangihota ku resist. Na ndauga atiriri, na ri korwo no tukinye hau kuri baba witu wa iguru tondu tutikamwitigira ona hindi ria twi mwaki-ini tutikanege na mbere yake. But ta wirorere mahinda maingi hindi ria twagera ruo ruingiri tutithiaga kwi Ngai na reverence, tuthiaga na kumuria ciuria. And one of the things I have come to know with God, wa muria kiuria ndacokagia. Kwa njoro hitania urie na attitude ya complain. No agwitire agigucokeria. Agigwite agucokerie kuria ri. Mucemanie nake kuria. Nawe uriganirwo guku. Mundu ariganire guku. So riu Ngai witu endaga ona hindi yo twi kuu uguo. Kuu uguo turona githina githigithanio kiu giothe. Ni kuga atiriri, ona twathie kuri we, when there are so many questions in our hearts, arauga atiriri tuthie na mbere kuri we with thanksgivings. There are 3 types of prayers iria menyaga ciri thiini wa ibuku ria Philippians. Ati tugithie mbere yake tuthie tugicokagia ngatho na petitioning na presenting our requests. Macio ni maundu matatu. Njira imwe tuthiaga kuri baba ni tugicokagia ngatho. We nduramenya kiria giguthi na mbere na kwina ruo muno. No around you ona hindi yo ragera ruo ruu ruothe ri kiugo kia mbere ungimwira ni wega ni undu wa kiheo kia muoyo. Ni njukirire umuthi ndire murwaru. No ngikorwo wi murwaru ri wi muoyo. Hallelujah. Kugu ndungiaga kaundu ungiambiriria kumutarira
baba nĩ wega. Those 3 types of prayers. Baba nĩ wega akorwo nĩ uri muthuri nĩ wega nĩ ũndũ wa muthuri, akorwo nĩ uri ciana nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana, nĩ ũrĩire irio o nĩgetha ũhũne, ti iria ũkwendaga kũrĩa no nĩ atĩ nĩ wonire irio nĩ irugirwo no nginya ũrĩ ndũnarĩa injĩthĩ. Nĩ thengio tondũ ndirĩ mũhũtu. Yani ndũngĩaga tũmaũndũ ũngĩra mwathani nĩ thengio. Whenever you give thanks, kĩ attitude gĩa gũtinda ũkĩmũria ciũria nĩ gĩthiraga, nĩ gĩkuaga. Thessalonians ni ugaga atiriri, First Thessalonians ni ũngĩthoma hau 5:18 atĩ maũndũ-inĩ mothe tumucokagirie ngatho tondu uguo niguo endaga ari thiini wa Kristo. Uguo na kũngĩkorwo rĩngĩ hena kĩndũ ũtarĩ nakĩo ndagĩka ĩno, hitho ya kũgĩa nakĩo nĩ kũmũcokeria ngatho tondu baba witũ kĩrĩa arenda nĩ ũhoro ũcio wa ngatho. Na tarĩu nĩguo ngũthikagia hĩndĩ ĩyo kwaragia nĩguo ndĩrona thĩinĩ wa Johana 1:12 ugaga atiriri, arĩa othe mamwĩtĩkirie, arĩa othe mamwĩtĩkĩrire maheirwo rũtha gũtuĩka ciana cia Ngai. Tiri ciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ no igaciarwo na ũhoti wa Ngai. Uguo mũthikĩrĩria witũ, we wĩtĩkĩtie baba ũyũ wa matu-inĩ nĩwe tũraria ũhoro wake. Amen. Na we ũtetĩkĩtie kĩrĩa kĩngĩkũhotithia kwa-attach nake nĩ kũmwĩtĩkia. That is true. Hallelujah. I tell you, this is just so powerful. Twatigia ndagĩka nĩ ĩmwe. Haya, twauga ũhoro wa Thanksgiving, tũgĩthiĩ kũrĩ baba ũyũ, ĩno ĩngĩ nĩ petitioning. Petitioning nĩ ta ũrĩa tarĩu ũiguaga nĩ gwatuo cira igoti-inĩ, he mũndũ wacokia cira riko athiaga aga petition kũringana na kĩrĩa athoma thĩinĩ wa constitution. Na niho haha tugire atiriri, a son nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa baba enakĩo. Rĩu kwoguo rĩ, ithuĩ na ithuĩ twathi gũ petition Ngai, uguo kĩrĩkanĩro kĩrauga thĩinĩ wa Philippians chapter 4, twathi gũ petition Ngai rĩ, tuthiaga tukamwĩra baba nĩ ugĩte, baba nĩ kwandĩkĩtwo, baba nĩwe wanjĩrĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku, no kauga ciĩranĩro ciaku nĩ ciama. Ĩyo nĩyo tũrauga ũhoro wa petitioning. Tondũ rĩngĩ nĩ wonire nĩ ũmũrequestire na ndarĩ areka, na nĩ ũrona kaĩ ũikarire mũno, kwoguo kũmũ-approach na gũcokia ngatho. Warĩkia gũcokia ngatho rĩ, mũririkanie. Na ti atĩ nĩ ariganagĩrwo, harĩ kaũndũ njũĩ, Ngai witũ ndakũraga na ndariganagĩrwo. But it comes a time kuri hĩndĩ tu atũroraga from a distance na nĩ aramenya nĩ ũrabatara kĩu na ndarakũne, but he is testing our faith. Because the last thing that I will say, baba ũyũ wa matu-inĩ ndagakwĩhokera ũndũ nginya akuone wĩ mũgima. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanegena mũno ũkoragwo hana kana ka mĩaka ĩrĩ, wanegena mũno ũhanaga kana karĩa ka mĩaka ĩrĩ tũrĩa twĩtagwo terrible two tantrums. Kauga nataka hii, ugakera ngoja nataka hii, gakerekia thĩ. Ũguo nĩguo Ngai akuonaga wĩ igũrũ, akuonaga ũkĩrekia na indo no ciaku, ti cia mũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ arenda kũnengereria. So let us approach our Father with all the decent reverence ĩrĩa arabatara kuma kũrĩ ithuĩ. Tũkuga Ngai amũrathime mũno, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na series iria tũthiaga na mbere nacio. Amen. Thank you so much Pastor Faith. Twĩna baba na baba ũcio atũraga muoyo na ndakũraga, reke twĩigue tũrĩ ta ciana ciake, nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩaranĩria nake thaa 5 rũcinĩ Kĩgoco FM ũcio wa thayũ. Sagwa bwi wa wathi tũnyitane na Bishop Pius Moiro tucokererie nigetha tugoce mwathani. God bless you. Amen.